Hau kabere rwĩmbo rwa kũria arĩmi mahĩmbĩrie ũrĩithia wa mahiũ mangĩ tiga ng'ombe na mbũri nĩruo arĩmi aingĩ marainagĩrwo kumana na muonekere wa thoko ya kwendia nyama cia mahiũ marĩa matarĩithagio kwa wĩingĩ. No rĩu arĩmi arĩa mamũkĩririe rĩtana rĩu na kũiga ngũrũe marauga ngũrũe irĩithĩtio kwa wĩingĩ ũũ atĩ gwetha thoko ya arĩa mekũmagũrĩra ngũrũe ciao gũtuĩkĩte kĩbarũa gĩa kũmarĩa mũtwe. One thing tukĩiga ngũrũe nĩ kũrarĩ na market njega mũno. Market, in fact, ona ngũrũe arĩithia a Thika nĩ maroĩ, ona marokaga kũgũra, maroĩ ngũrũe cia Nakuru nĩcio ngũrũe the best. No as per now, ona market iyo tũtirona. Hena andũ ta tano thalatũ njũĩ. Wathiĩ he mũthuri mathako na rũgongo ndathi ndamũkora gwake. Mũndũ ngũrũe atĩ na akanja rĩu niĩ na niĩ ciakwa cirute thito nĩtagie nginya irio ciacio ndinagwo kwendio na niĩ. Rĩu rĩ tũkahana tũkandũ arĩtũhĩre ithuothe ndiagĩte gũthiĩ kũrandwo tatara tondũ kũgwĩtwo nĩ aingĩ marĩithagia ngũrũe. Aingĩ ma mewe andũ karũndo mena ngũrũe no wathiĩ kwĩ mũndũ wamũria nĩ atĩa tũgwĩka akwĩrwo na nĩ mũringithie ndiramenya tũgwĩka. Arĩmi aya marauga thirikari nene na cia matũra ingĩnyitana na gũthondeka iganda cia gũthĩa nyama cia ngũrũe na gũthondeka indo ta sausage, mũrĩmi wa ngũrũe no atige kũigua akĩhũma nĩ ũrĩmi ũyũ ũrĩa ihinda rĩhĩtũku ũronekanaga tarĩ guo ũkũhũmũra mũrĩmi. Ndaginyia no ndaginyana ona rĩrĩka ndakinyire kwenda hĩndĩ ya thoko rĩ ndirĩ mũndũ wa kwenderia. Rĩu ona makĩnjĩraga tũtũithie ngũrũe wathiĩ kũria mũndũ ũrĩa akwete na niĩ rĩ nacio cithithirwo gũtwara thoko nĩ yagire atĩ anga kũrĩa andũ moimaga agathĩka ngamaũga gũkũ rĩu matironeka tondũ anga nĩ ithirio mũno. Rĩu niĩ ndaigua nĩ ithirio mũno rĩ na nĩcio ndarekeirie mwerekero wakwa ndĩithie atĩ ndĩteithie rĩ na njoke njigue nĩ ithirio mũno rĩ rĩu ngarigũra ngũciĩka. In the near future ũrĩithia wa mifugo nĩ ũgũthira. Ona ngũrũe nĩ ikwaga. In fact ona igũgĩtigara rĩu rĩo tũkiugire nĩ the big fish. Na matingĩkĩhota tondũ rĩrĩ ona ithuĩ no tũrakĩenda ku feed the society arĩa tũkuhĩrĩirie. Kwa ihinda rĩrĩ mũrĩmi wa ngũrũe aragũrĩrwo kiro ya ngũrũe gatagatĩ ga ciringi 180 na ciringi 230. Arĩmi amwe makiuga rũhonge rwa ũrĩmi rũngĩaga kwĩbarabaria na gwethera arĩmi a ngũrũe thoko ona korwo nĩ mabũrũri ma nanja mĩaka ĩgũka kwaya kũgĩa na ũnyihu wa arĩmi a ngũrũe. Na maroka na bei njũru tondũ by then magũraga package maragũraga 310, 320 ona nĩ irathiaga nginya 350. No ta rĩu he ũngĩ ũrokĩte iyo aranjĩraga kũgũrĩra na 230. Rĩu rĩ ngona nĩ mũrĩmi wa thĩ nĩ arahinyĩrĩrĩka. Nĩ rĩu ndangahĩte ũguo ndiramenya ngũrũe na kũrĩ korwo no kũgĩa ũndũ tũngĩteithĩka ona korwo nĩ thirikari akĩmenya ũrĩa tũngĩona irio ithondekwo bei ĩthĩ katũthũrũngano nĩ factory hakuhĩ kũndũ atĩ nĩũramenya biũ wa narĩithia rĩ wathiĩ gwetha irio nĩ ũkũgũra irio na njĩra na raithi nĩgetha ona harĩa ũrĩa rĩgũrwo rĩ nĩ ũkuona kana mũgwĩtiria. Rĩu rĩ ndũrĩ gwa kwendia ngũrũe irio nĩ goro rĩu no racirora ngũrũe nginya hakuhĩ gũthiĩ ũgatuĩ mĩkĩagĩria gĩthaka ũcihe tondũ tũkĩagire gũcihe. Kĩmera kĩhĩtũku ũrĩmi wa ngũrũe ũrarĩ na riri wa kwĩrirĩrio nĩ arĩmi aingĩ kumana na baida ĩrĩa arĩmi maronaga gũkĩrĩkana thoko ya nyama cia ngũrũe ĩhomete kuona arĩmi aingĩ rĩu mahũgũkĩirie ũrĩmi ũyũ noguo thoko ĩgacoka thĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.